Kũringana na riboti ĩrĩa ĩrutĩtwo nĩ Ministry ya Ũgitĩri, mũigana mũnene wa arutwo arĩa maratirihire mathomo gĩkĩro-inĩ kĩa junior nĩ mahotete kũingĩra thukuru-inĩ cia senior. Gũkinyĩria rĩu, arutwo matĩmĩire 700,000 harĩ arutwo 1.1 arĩa marerĩgĩrĩirwo kũingĩra gĩkĩro-inĩ gĩa senior nĩo marĩkĩtie kũingĩra, arĩ nĩ gĩcunjĩ kĩa 61 harĩ 100. Thirikari yugĩte ikinya rĩa hau kabere rĩa kuongerera thikũ ihinda rĩa woyani nĩ rĩratũmire mũigana ũyũ wongerereke, rĩrĩ woyani ũcio wongereirwo mahinda nginya wa gatatũ. Thirikari no ĩranĩire gũtigĩrĩra woyani wa arutwo aya waingĩra na 100%, gũtarĩ mũrutwo ona ũmwe ũgũtigĩrĩrwo ataingĩrĩte gĩkĩro gĩa senior. Hamwe na marĩa thirikari ĩbangĩte gwĩka nĩ gũtũma maabitha a gĩthomo na ũtongoria wa matũũra kũhungura nyũmba kwa nyũmba matũũra-inĩ gwethana na arutwo aya, na kũhetũkĩra mĩcemanio ya mũingĩ ta baratha, na guothe mũingĩ ũrongana, maabitha a thirikari megũkorwo kuo kũhunjia bata wa arutwo gũthiĩ na mbere na mathomo. Na kuona kũrĩ na makaya kuma kũrĩ aciari aingĩ ma wagi wa mbeca cia kũrĩhĩra arutwo aya bithi, thirikari ĩkĩranĩra gũtangĩkĩra thĩna ũyũ na ũheani wa basarĩ kũhetũkĩra igĩna cia ũkũria ta NGCDF, igĩna cia thirikari cia kaunti na mĩbango ĩngĩ. Kũngĩ, mĩbango ĩno ya woyani wa arutwo irathi-inĩ cia senior ĩregucia nĩ ũndũ wa arutwo amwe gũcenjacenjia thukuru, kuona aingĩ matiaiganĩrire na thukuru iria thirikari yamatũmĩte. Ngĩribotera Inooro TV, Geto wa Maria wa Mũigana.